Tucokere ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutucagura gutwihokera mathaa maku thiini wa mohoro na nginya thiini wa kiririmbi na twacokeria thutha wa karura wanyu tumenyithie maria matinda makigariura turikiririe itena ria muthia na tugaikiria hari andu mauma na mateta iguru rigie mitambo gukorwo iri na thina muno makiria kuria mwena wa Signet no twirorere kuhitukira ADN kana nginya mitambo itu yokinyaniria Facebook tukuona njira imwe kwa imwe na nginya kuria YouTube ona kuo no twirorere rumirire kiririmbi na njira ya imwe kwa imwe tugicokereria mheshimiwa tuko tukirikiria no horo wigie Karau tondu riu uhoro gakihanika muthenya wa aramithi no ni ngwenda gukuria kiuria kia muhuhu ukoretwo kuo wati kuri andu makoretwo thirikari-ini maabitha nene ati ni makoretwo na riciria ya kuingira kiama-ini kia DCP no ningi gwatuika ningi muno uyu ungi ati ni marahingiririo nigetha matikaingire kwina andu tacio andu ni ingi muno Mucoki guku kirima gutiri mundu urenda giti uri thuru na kiama kingi nyumba ino itu ni tuite itua ati tuonire thina ni kwaga kiama gitu na nigetha tukorwo na hinya thirikari-ini na tugitire maundu maitu andu othe ni maiguithanirie tucokanirie nyumba itu kiama kimwe kinene nigetha tukorwo na hinya koguo mathie ona riu mundu arathie kuru kuhoya giti ukorio wi mwena uriku wi mwena wa ruriri kana wa Ruto ugakira ukerwo thie mwena wa ruriri ni DCP guku gwakwa guka andu aingi muno nginya utuko Nicodemus amwe me mahitia maigi tagataga Karaku no ni tukugeria kumohera angi ni aria mahinyiririe ruriri aria maranyitana na Ruto kunyarira nyumba yitu ndiu tugwikata nao ni maundu makoretwo makiaririo hani andu maroka kunyona ngamoria riu andu aya ri aria mendetie ruriri magakunyanira ruriri na ni marenda guka ri tugwikata nao aria marahuthirwo ni Ruto kunyarira andu KRA ri ni marenda guka ri tugwikata nao aria ciana citu cia agency cioragwo merire Ruto ni akite wega ri tugwikata nao aria mahitukirie finance bill ya kuhatiriria andu aitu ri tugwikata nao aria mara heo besha mathondeke mikora ya guthie kuhura andu a nyumba yitu ri ta kukitaru kukara uri ku andu a Nyandarua ri afeithi wa Gitau wa Kwenya a Muciraga Cagua ri tugwikata nao tondu andu acio othe ri no thikumetereire maume kwa Ruto na Ruto ni akumaka muno gugikinya mweri wa Dithemba gutire mundu akorwo nake akehura uguo akora gutire mundu arona kwanza giki ya Karau kiarika giki the marorete DCP no ni ndiu tugwikata nao amwe ndiuka no moherwo ni Wanjiku nie ni ndimoherete tarega wa Gacagua nie gutire mundu ndi na uru nake nie ndi ngoro njarie muno tondu ndi mutongoria wa President Ruto we mwene ate President Ruto we mwene uga guti mundu ina thina nake a nyumba itu andu a nyumba itu nie gutire mundu itagerekera tondu wira akwa ni gucokaniria na yangi ndungi marekera Ruto ndingi murekera ni ndu wa kuraga ciana cia agency na kunyarira nyumba itu na muno gucokia njohi njoragani tengeretwo gathuri ngui njohi ere tugathuri ngui Mucoki ini nende nyumba itu ekathira na no njohi yo deputy president ndamini ni review na nikio ndera andu akara atiriri no muhitie muno mungithura mundu wa Ruto aroraga andu na gathuri ngui andu aria memwe nake matiaragia mucoke mumuongerere mundu kumwirania akite wega kumwambararia na mundu ucio mwathura wa Ruto ri ndakamwaririria erwa hetukie finance bill ni Ruto ri akauga yesa turerwa atire Karau Mucoki ni tuthure officer mundu wa thirikari ni undu wa maendeleo Mucirari ena thirikari gutire barabara njororoko gutire thitima arathie gwikira thitima Karau na njororoko gutire kuria Ndaragwa ari nginya kuria wakwa Faith ri gutire bara mujumbe ucio ri akorwo na Ruto ni maheni ati wakorwo na Ruto ri nirio development ikuoneka abunge acio the men na Ruto Nyandarua ri kwa gutire development gutire thitima gutire barabara gutire mai development ri erehetwo Karau na ni maheni andu Akarau mamenye kuria mbere ri maundu maria marehetwo ku maundu macio mothe ni ma maheni na nikio ndirenda andu Akarau matuhe gitio taruriri mai makareherwo gas ni ndeto cia maheni tondu riri transformer iria ciekirirwo mbere ri irarutirwo mbere iratwarwo Karau Kenya Power raugire ni maintenance gutire kindu ta kindu maheni kurendekanaga transformer cia kuhenia andu Akarau na tondu gutire transformer ri irarutwo mbere iratwarwo Karau andu a mbere githurano giathira matinga maria mari kumothe no guthie mathire maundu maria mothe mera ni ibu marugamire muthenya ucio ndege cia tura ku itiri cia coka ndirenda kwira andu Akarau uguo tutaro tu turaheanirwo hau demu na ndire ciungu ndire thamaki muthenya wa gatano no kugirwo tukagirwo transformer icio no kugirwo ikagirwo ndeto icio cia barabara irahingũrirwo hau ya Arami na ndianjĩrĩirie ndĩgaku nĩ maheni tondu angikorwo Ruto mĩaka ĩna henetie andu kwĩ mawĩra akamarutĩra rĩ aya Akarau nĩo mabũkĩrwo tũkĩaraho nĩ akua ndĩrenda kwĩra andu Akarau atĩrĩrĩ
matuheithie gitio marahenio makionaga ati macoke na ni maheni tondu riri mundu yakoretwo president biakena maundu maya ni agiekire gasi cia araheana okorwo ni mundu wa mari arakuheana kibibiri niki arakuheana kinangovu niki arakuheana ndaragwa niki ithe ti maheni tondu wa kura wekete uguo mucokera ni gwira andu Karau kuri nguku igiri nguku njugi na nguku ngegu nguku iria njugi ri irumagirira mbembe karumirira no ekona mundu haria na kahia mietereire amithinje na mai meriko magicamuka yakinya hu ikahura kona nguku iria ngegu irumagirira mbembe ikionaga biu mundu haria na kahiu na mare na mai maracamuka igathie tonyete andu a Karau ngwenda matuike nguku iria njugi kuma rucio tuhinge mukawa mahure kona tondu maundu macio mothe ni mamaheni na wagirwo kumenya ni maheni atiriri na ni ndiraigua njonokete muno ati kuri andu marauga ati kwina maendeleo korwo ruto ni mundu wa mari gasi icio iraheanirwo ri no kenderio 1,500 maroka makaheo mundu 500 magacoka makareherwo mitungi ya gasi magure na gasi yo ri ndihuragio Nyandarua ndui kuria ihuragirio yathiroka ihuriria ku gas sire deo ko ni horo wa mari irakuheanwo ndaragwa niki irakuheanwo kibibiri niki irakuheanwo kinangovu niki irakuheanwo njororoko niki transformer icio irekirwo ku Karau ri irawikirwo ku kungi ni undu wake ni tondu ni ngukwira ikirio mbembe na rutwe haria na kahiu na kebeithi gitau na ichungwa me hau na mai ni mai marachamukia mukiingira haria muthenya wa gatano na ndera andu a Karau makajuria kiuria tondu ni majui ni mundu wao muthenya wa gatano ndege icio marona ku matikona ngari icio marona ku matikona transformer icio gutire kindu makona barabara icio gutire kindu igako kiria makuinuka nakio no kiria marite na nikio turamera ati yumugana kiria meretie ndatangatha ndi mutongoria wa gitaro giki gia gatagati mikawa yothe ya Karau ni twahinga rucio riu andu maiganire kiria woete ri ucoke riu mucii ona aria moete mbeca cia UDA gutire maitia mwikite mbeca ici ni kuyo ciitu no ko mutino yari ni iringira twari ruto kwao koguo ri ona mucii wete atire mahitia ningi ni mwake muikirie kura 2022 no gwe aracokia no ndera andu wothe ara moete mbeca cia ruto kuma rucio twahinga mukawa macoke mucii macoke kwi ruriri na ni ngutariirie na nderwa andu matinaigua wega ati mutimia amethwara njuriria ati kiroko ndari na maithori na ni njirigite kurira no ni ndina makuhe ndikoragwo na maithori ndari na maithori anjuria mwana uyu wakwa ri muthuri uyu wakwa ri angiuragwo ndigwo na ciana ndi mutimia wa ndigwo ri akua ki angikorwo andu aya arwagirira ruriri ruru ruratinda kwa ruto kuria akacia rukio ya mbeca ndamwira nyina wa Njeri thukamake tondu no muthenya wa kana ri eterera tu anjuria andu aya ri mangikendia ruriri ri ni ukajokeria muthuri wakwa agicoke mucii hihi ona ukimuhe rutha agicoke kwa ruto akigire mbeca ta andu aria angi kahinda ga githurano gakinya agatua matua uguo andu a Karau marauga tondu marauga ithuĩ no kuria turaria ni tugatua matua kahinda gekate gakinya riu nyina Njeri anjuria atiriri andu aya Karau mangikararia ruriri ri mendie ruriri mbeca ri ithe wa Gachagua na nie ndari ajitoguo ndamaka muno ni umuthi numa muthuri mutukanene muno mutimia akuriraga maithori anjuria riu ri mwana wakwa arahitwo tathia arahitwo tathwariga na ndamuria ri arauga ati arugamaga na ruriri we njigua mukiaria nake murugamaga na ruriri ruru kari ruriku ruru no ruru rwathi kwa ruto kugira mbeca tondu turaigua ni maretwo State House andu 15,000 ri riu ningi mathi ri muthuri uyu wakwa ri ati gwa ikarite haha ri ndari mbeca ndari ki akuaga ruriri no gwa hinjire no gwe na mathina na ndamuria ri akauga ati mwarikani ni mukue na ruriri ruru ri kayona ruo rutakiritha nikire watu marucionore muthuri wakwa ati metu makahanyukira mbeca magoka mathekete na morio ri makauga no kuria turaria ni tugatua matua aria kwagirire ona we ndukehe muthuri wakwa rutha onake agithie onake akirie uguo marakirie agagitua matua kahinda gekande akinya no ndera nyina Njeri atiriri andu aya kwa ndimoi andu aya Nyandarua ni andu ega ni itungati ni ciana cia mau gutire mahitia mekite mbeca icio na maga kuoya no igutwarwo kundu kungi na tondu ikirio guku na ni nyingi ri reke moetu no nie ni njui ona mangiheo 5,000 na nie ndina mwihoko andu a Narok Agikuyu mahairwo mundu 10,000 makinya haria magithura mundu wa DCP andu a Kariobangi North maheagwo mundu 20,000 toni ya Nairobi na matiathurire mundu wa Ruto ona ya Karau ndina mwihoko nie ndina uma na ni nyumiririe methu muno
hau atarĩria rĩ kũngĩtuĩka mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP nĩ ahotwo rĩ nĩ mũgetĩkĩra kũhotwo kũu ndangĩtũhota no kĩrĩra mĩcinga ahũre andũ orage andũ a Karaũ oke na mathandũkũ na borithi na tear gas kĩũndũ gĩtarĩ kĩoneka na njĩra andũ a Karaũ atĩrĩ one nĩ gwakorwo na observers nĩ twandĩkĩire marũa embassy ciothe cia Kenya cia mabũrũri ma nja na 17 United States, Britain, Germany, France nĩ magatũma andũ kũu me observers nĩ twarĩtie na international press CNN, Al Jazeera, BBC othe magakorwo kũu makĩdocument nĩ twĩkĩrĩte andũ makĩria ya 800 na ma video na mbica kuoya thigari ũrĩa ireka thigari ikioya of course iria nyingĩ nĩ icũkĩte na nguo cia raia na igekĩra mask na nĩ tũrenda kwĩra ndaigua mũkomenia kiuga atĩrĩ haha TV-inĩ gũtigakorwo na problem Karaũ gũtigunci no nginya ithire ciatinda gĩthumo na ndararia ni mundu we maheni muno maheni utaruto andu aya arutume maheni nginya gukira ruto hindi araria hauri TV ikuonagia mwena uyu gunsi githumo nake akiaria ari haha ona ndeto ciararia cia Karaũ no cia maheni tondu maraugire gutiri guns borithi ciatinda kuu ciekirite mask andu ara maceraga na ruto nikio ntware manirwo nake mucoki me maheni nginya kumukira koguo nie njire andu a Karaũ atiriri one nderwo marenda manyite andu nigetha mundu anyitwo ri andu makauma raini ni andu amaikie kura magaji kumuteithia ngwenda kwira andu a Karaũ ona mundu anyitwo inyu muikie kura mutikauma raini-ini reke nitũkumuruta gĩthurano gĩathira ona methwa nginyitwo tondu ni ndiraigua niguo riu marauga tondu ni makwendaga kuhagia nigetha andu marakare tondu ni manyendete muno na tondu ni moyo methu ni endetwo muno mena Wanjiku wa Muhia ati methu anyitwo rucio ahingirwo kugie na githagathago andu mage kumira guikia kura manjie guthie kuga methu arekererio ni ngwira methu na uma hanengo muhurira thimu ndimwire gitungati ona wanyitwo ikara cero nginya githurano githire na andu matikaume raini-ini tondu guo niguo marenda meke kiundu nigetha andu mage guikia kura ori ngijiri andu a Karaũ kura citu ni ngiri 75,000 ndirenda cikio kura ngiri 70,000 na andu aria maikaraga Nairobi aria maikaraga Mombasa aria maikaraga Naikuru ndamuthaitha muinuke mucaririe mugikuyu gitio giake nitunyarariwo muno mundu ni atuthukirie ritwa IBC muthenya wa rucio ngikuga githurano giki ni gigutirio muheshimiwa gitwaro hihi kiumia kingi kana muthenya ni tukarega tondu riri angikorwo IBC ndingihota kurugamirira githurano gia constituency imwe kia ballot imwe ri mucokire githurano kia ballot ithathatu ri gia constituency 290 no mahote na mathina maria mekuo ni o magite kurora tondu horo wa ihaki matiagiriru ni kupunish andu a Karaũ ati kwina ihaki magiriru ni guthitanga kabogo na andu aciangi na ma minister macio maruto ni matuhitiirie muno thiko icio maraikarire Karaũ ni maratwanangeire muno ciana cia iretu cia cukuru cia primary na cia secondary ciana imwe iragirirwo ona Ivasha ithe wa ciana akunjiraga kiroko ciana cia iretu cia secondary wana ngona njira riko iguthie koyo ni ma minister igatwarwo mikawa-ini ciana cia iretu mheshimiwa tutingio niguo ndirakwira nyuma Karaũ ndirakwira nyuma Karaũ na campaign yo ruto ni atuhitiirie muno tondu andu acia kuma ria mukire Karaũ ni mekete mitugo miuru muno kuu matereva na thigari na ma minister na ma PS ciana cia iretu cia primary cia secondary magacihenereria magacitwara mikawa na guku Naivasha na riu ri muthuri ucio athie kuribota borithi muthuri ucio athie kuribota borithi guku ndirakwira ma minister maya gutire kundu ngimatwara watho ni ugirite ciana na ndirakuria ati aikorwo marahaka andu na matingiurio ri marahaka andu matingiurio uko mathitako ucio arari Karaũ ri auga cira ucio tuerio arahuru transfer minister arakorirwo na ciana cia iretu cia cukuru kura Naivasha minister eho minister uriko ni eho athie ciana cia secondary thiko ithatu ciana igacario cioetwo ni minister agatwara Naivasha mukawa-ini ithi athie kuribota borithi ri ucio cia uganda cio twarore arahurwo transfer ruto ni atuhurite muno mucoki hau hama minister mheshimiwa toto tina oira ri ndina ruo muno no nginya ngwete ndina ruo ta mutongoria wa ruriri acoketie njohi etagwo Thuri Ngui ikoraga andu aitu akarehe ma minister kwananga ciana cia iretu cia cukuru agoka kuhaka andu aitu agiturumaga akiugaga tutire kihariro ni atwikite uru muno na nikio ndiroria andu a Karaũ ndatumwo ni nyumba itu ndamuthaitha ndamutandukira nguo tucaririe igitio
rekei tuguithie mundu uyu warutu atuhe gitio rekei tuonanie ati ni turi murugamo ni turakarite ni ruto ni kuraga ciana cia jensi ni turakarite niwe ni guthukia githomo ni turakarite niwe ni guthukia thibitari ni turakarite niwe ni kubuta gikuyu ni turakarite niwe ni gwita gikuyu akabira ni turakarite niwe kuga ati tutike hariro tutire murugamo twenda gombeca nigetha tuonie ruto ni turi gitio na ni twirugamagira ndathaitha andu akarau handu ha nyumba itu haria yaruma tucokerie gitio gitu na ndagika imwe gukuhe mweke uhunjie ndumiriri ya thayo muno makiria muthenya ucio thengio nigetha gugakorwo na thayo thengio muno gwenda kwira andu akarau thengio ni ura mwendete thayo andu a DCP andu a UDA andu a Jubilee mutirarwa ndamuthaitha muikie kura na thayo ndamuthaitha mumire inyuothe andu 70,000 muthure mubunge mweru ndamuthaitha andu aitu mutikanarwe mwendane ta nyumba imwe ndukanahure murwanyu kwa mutheca kahiu ka mugongo tondu ndarakuona ndukanaigwe mwari wanyu kwa iru ni ahikio ni gitonga no ko nikio gikathomithia ciana ciaku ndendera andu akara uthayo na ndoria William Ruto na gitio hari ari ndakarehe bara karau ndakahure agikuyu ni mamuheire kura ndagatume thigari ciuke ihure andu akarau andu ara mamuheire kura ndoria Faith Gitau andu a Nyandarua ni maguthurire ndugetikire kuhuthirwo ni Ruto urehe mikora ihure andu karau he andu akarau umacokerie ngatho ni kura iria makuheire nie ni nju tukagia na githurano kiega gwenda kwira andu aitu maumire andu a DCP ni makarangira kura cianyu muikie kura muinuke tigianake acio no magatuko makirangira kura ciao meterere itarwo andu othe ciatarwo mabate kuria Trailing Center maikare meterere gukungwira nie ni ngoka karau kwahotanwo ni ngoka gukungwira guikara ha ndirorere na nie ni njui andu aitu matigucora nyumba itu ni njui andu akarau ni magucokeria nyumba itu gitio kiria kiagirire ni njui mwana ucio gwitwo John Methu ni makumwambararia to ni atitwo muno Kenya matikamuconore Wanjiku wa Muhia urio nyariritwo ni IBC ni borithi mamuteirie thiini wa Kenya na nie ni ngwenda kwira atimia aria akuru gutire mundu ungigutunya mbeca cia andu akuru ni undu wa kura yaku ni ya haki yaku ndamero ringi mutigathie State House mutigathie Kesha na mundu anyitwo mutikaumira ini muikie kura na muikie tene ndrenda kuria andu akarau igikinya thinacara kura ikoro ciambite guikio igikinya thaa 5 ni turikirie nigetha thaa 8 tucoke migunda asanti thengio muno ngatho cia mwanya ni gutunyita ugeni giikaro-ini giki tucokeria ngatho cia mwanya nawe ni gwitikira o ringi gutwihokera mathaa maku na kurumirira kiririmbi ona mitambo kigiaga na gathina andu mekurumagira kuhitukira kuria ADA na nginya mitambo itu yokinyaniria YouTube tuma kuo na njira imwe kumona nginya kuria Facebook ngagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ nina ninjitaga mũrĩki wa mũcokigia na ũtukũ mwega ti kũrĩkia twarĩkia ngenda gũtiga moko-inĩ mega ma wakarura wa nyũtũ na kĩarĩkĩrĩrie harĩa hatigara thĩinĩ wa mohoro gĩa na ũtukũ mwega. Aikari ao Kalao ndiramucokeria ngatho ni kuhitukia na kiama gitu kia DCP kia Rigathi wa Gachagua tuingirite matura tukamuigua murenda irathi njega murenda githomo kigacirire ol Kalao mugite ni murenda uniform ya ciana citu cia grade 7 ni murenda barabara njega thini wa matura ona thitima ni murenda mwikiriro ni tuiguite na twamwihoya nie ta gitungati mwitikire muhitukie mweri 16 ta mubunge wanyu maundu maya ni ngumuhingiria ndina ngoro imwe ndamuthaitha mwiyumirie kwa wingi mucagure nie Sammy Douglas Kamau Waweru kaba ihinda ria Ngai. Juja wewe ndo hii kitu inanichafua igatiga wega kana ume gaka ndingitiga nituthie ngamuonie wira wako kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999.
if you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pragia. Anupama, niki? Nima ofisini ya Fahari Homes. Na ni hindi ndarekia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni. Kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo. Na no ndagika nini kuma Ramine. Ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama, ata wauga niku? Joska Guruni, Kagundo Road. Marendia ciringi 390 na no rihe ciringi 100 wambiririe gwaka. Icio ingi urihagio kahora kahora. Taito ciirinde, mahena thitima ciikuo. We no guthie tu ukonio. Site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 07